Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ nĩ ikereka rĩngĩ rĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ na tũrĩkĩrĩ na dagitari ũrĩa mwaki mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya etagwo dagitari Kibe Inyathio Atirĩrĩ wa ngeci dagitari moto sana dagitari matigaithagĩrĩria na matigaithagĩrĩrio na nĩ watho nĩkĩ ethics ngĩonaga mĩtĩ makĩgathĩrĩria rĩu acio rĩ nĩ hohoka kĩũria kĩa rĩrĩ kuga dagitari nĩ kuga atĩa no nginya mũndũ akorwo taitu ĩyo rĩ tiwe wĩhete na ti andũ mamũhete nĩ university mũhete kana thirikari na rĩu rĩ nĩ kũrĩ watho chapter icho ithatũ chapter ĩmwe ĩtagwo 244 ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo 245 nĩyo kwanza ya 245 nĩyo rĩu yugaga nĩgetha ũrĩheo title ya dagitari rĩ no nginya ũkorwo wĩ register ĩna register nĩ kũrĩ ma register na rĩu register ĩno nayo nĩgetha ĩthondekwo rĩ register ĩyo nĩ ĩkoragwo na an act of parliament ona ũngĩkorwo wĩ watho atĩa wa ngeci ndũngĩgurumũka rũcinĩ rũmwe uge niĩ ndĩ lawyer no nginya ũkorwo wĩkĩrĩtwo kĩama-inĩ kĩa mawokiri nĩguo nĩgetha uge no karĩgĩstwo no gekaigerio iria ciagĩrĩire koguo andũ acio maugaga ngonia mũrimũ mũna na ciumia 12 rĩu ĩyo nĩ unethical and it is not allowed tigwĩtĩkĩrie mũndũ gũthiĩ akiugaga niĩ dagĩtarĩ ũrĩa gũciarithia mũno niĩ dagĩtarĩ ũrĩa kũhonia ngothi mũno niĩ dagĩtarĩ ũrĩa na tondũ nĩ mekaga ũguo rĩ magakuerwo ikinya rĩa watho. In fact let me tell you tareke ngwĩre kaũndũ na njĩre inyuĩ mũtwĩroreire na mũratũthikĩrĩria kwĩ mĩrimũ ta rĩu mũrimũ wa kwaga twana tũhũthĩre kiugo gĩa Gĩkũyũ gũthata ona ndwagĩrĩirwo nĩ kũgweta atĩ nĩ ũĩ kũũthondeka tiga rĩu kũmenya kũũthondeka kuga atĩ nĩ njũĩ gũthondeka mũndũrũme hinya wa ũndũrũme is illegal against na nĩkĩ gĩtũmaga kwage kuoyanĩrwo ikinya rĩu ti thirikari ya Kenya gũkoma tondũ wa rĩrĩ mũndũ ũcio chapter gũthia ũkwĩra chapter 244 Kenya law cap 244 section 17A yugĩte ndũkane advertise no ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkonainie ta rĩu ndũngiuga atĩ nĩ njũĩ kũhonia cancer nĩ njũĩ kũhonia diabetes ndwĩtĩkĩrĩtio rĩu na nĩ kũrĩ regulatory nĩ kũrĩ andũ arĩa metagwo rĩrĩ pharmacovigilance groups na nĩ kũrĩ ciama magĩkoma hatikĩrĩ na thĩna nĩ magagĩũkĩra mũthenya ũmwe rĩrĩa magũkorwo rĩrĩ na andũ megũkorwo mathũkĩtio tondũ mũndũ ũyũ ũrakũhenia I'm using the word without fear ya kũrĩa ngũtwarwo rĩ akauga nĩ ngũnina diabetes na thikũ 14 nĩ ngathondeka mũtumia aciare na mĩeri 3 nĩ ngũthondeka blocked fallopian tubes na mwaka contravening the law gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio kuga ũguo rĩu dagĩtarĩ rĩ nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtwĩra maũndũ ta macio na Christmas yaku irarĩ njega ndĩrahorerie mũno ndĩrarĩ na Christmas kega mũno nĩguo rĩu andũ matirangĩinũkire mararĩa ciana irathiĩ ciana irarĩkia cukuru iria ingĩ irarĩkia form 4 iria ingĩ irathiĩ university noguo na kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marathire na mbere motha nĩ athaia makĩria ma mwaka ũngĩ wothe tondũ na ithuĩ tũrarĩ na matiangi koguo maũndũ marĩa marathire na mbere mwaka ũyũ makũbindũra mwaka mararĩ maingaingĩ gũcinda mwaka ũngĩ ũrĩkũ kana ũrĩkũ nĩ maũndũ marĩkũ macio rĩu give an example wambĩrĩria na kũrĩa kũraya nĩguo tũraugire gũtigacoke kũgucio shisha kabisa cio ti ũndũ mwerũ nĩ ũndũ mwerũ no ũrekĩrwo watho-inĩ nĩ atimia aingĩ mũno magĩte period ciao atumia makaga nĩ ũndũ wa shisha aca no wa disconnect nĩ tondũ wa rĩrĩ kuma o kĩambĩrĩria kĩa mweri wa December rĩ na hau ũguo November rĩ ni gũtirarĩ wendo ũrarĩ wĩra-inĩ urari muingi muno marare ofu wira kutirana na wira ungi riu mawira mare serious ri mawira mara magutuma
wike mathabu maobici gucimba gutuguta gwithwa mutwe tondu kambuni ni ira collapse gutirari tugetikirio tuthie free wheeling kiwendo riu ulavu ikaingira bururi-ini ukona mundu uthukumaga na ikuru ri aumite hagathio Mombatha guthambira ake mundu nake uthukumaga Mombatha ri athiete o Isiolo kuona girlfriend agati kuona people nake mundu ungi ni uyu ni murutwo wa university na ndari athie kwiyonithania kuri andu akwao ati we ni athire university na riu ri hari mutino munene muno wangeci wonekaga wa mundu gwiciria atiriri with due respect mundu ari for example muruto wa mwaka wa mbere wa university ndeciragia wangeci ari university ndiwe niki githia na mbere ndeciragia ati miaka 50 mithiru Dr. Kibe ari university ona ndeciragia ndaririkanaga atiriri ati thiini wa miaka 2000 mithiru Jesu ni ari na dagitari wetagwo Ruka maceraga nake meciragia mundu athie form 1 ri eciragia we nie ndiroirwo alliance nie ndiroirwo githongori nie ndiroirwo kasipu kabodo eciragia riu ri kiahingwo ri nie kwenda guthie kuonania nie tugathake na nie thomagira university na akorwo ni mwana keri nie kwenda iritu aria aricemanagia nao othe aricario handu ari mentionera kana ari gwetera atiriri riu kuria campus ri no aricaria handu hagutisha riu reke ngurie dagitari ri tondu wauga maundu mau mothe ma wendo ri thina urokira ha urokira na wandu ri kwira gwatiriri riu ngwaria gikuyu tondu ona itanatuika dagitari ndakiri mugikuyu niguo murio ni wiriagira kiu riu ni kiugo kia mbere kuri andu maraovaitire mararia muno akorwo ni aria a diabetes no mararia muno diabetes irokira kuri ukerira na muisha kehiri niwe muisha keruti ni kuga atiriri we mwanake ri na we muthuri ri na we mutimia ri murathie ureka kaundu utekaga na hari karwimbo karainagwo hindi yo ya holiday ndaiguaga haretagwo handu haria handu haria gwakinya hindi ugakorwo kaundu karia urekire mieri ino iri mithiru nduri weka ona nduri weciria no wike no waririkana uri urekire. I'll give you an example igire ithatu ukanutizia atiriri na riu ri nie ni hindi ndirabreakire virginity yakwa either we mudrume kana we mutumia wacho ukaria raisi atiriri nie ndiri ndakoma nja na mundu ungitiga my partner wacho ukaria raisi atiriri nie ndiri ndona giko gikuma njira yakwa uciari na riu ni ndona wacho ukaria raisi atiriri ngai ndinona period ciakwa na njigua mundu aga period ri akoragwo either emurwaru hormonal imbalance kana uhete nda tugukorwo ni njuhete nda riu ni muisha kehiri muri orerira riu ri kuri thaici kuri muciari kana mwana uratwirorera ndari arera mwana muciari nyina enanda kuri na muiritu oraigua agithwa ena mirimu yu na mirimu ya sexually transmitted ndaci gwikwa atia riu oria tabo mutare kwanza muiritu ucio wina nda atare hariirie ri na ndoi tondu atwistirwo agitwistwo akionio pornography me handu magithaka handu sofa set-ini ona ndamenyaga gikari she was innocent ona ndamenyaga kuririgiriria atia agicoka agikora handu hau na riu ri nde na period kana ena ni mutogotu na kou kana ni kuraita mai atari ona arageria gwikira padi agacenjia agekira lining ikarema ni uria kumire mai wa mbere ri ni uyu waga period ni ndi pro life doctor ndi dagitari umwe wa aria metikitie mwana ucio aciarwo
ona niĩ ona ko ndikĩrĩ ndagĩtarĩ rĩu twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ ndũgacarie triki itarĩ njega na ni conventional ndũkahenererio nĩ mũndũ kana nĩ andũ kana nĩ hakiri ciaku kana nĩ aciari aku ũthiĩ baki ndona ciringi 5,000 kana 10 tondũ namo marĩgĩtarĩ rĩ wenzangu rĩ hao nĩ keru amwe nĩ mĩkora amwe rĩ na atumia angĩ makoragwo na gũkũ tũrumu-inĩ twa mĩkawa rĩ na tũburoti tũnarĩ nĩ hĩndĩ mararuta mahu macio hau nĩho ndĩrenda gũkanania njuge atĩrĩrĩ with due respect tarĩ kũruta nda wangĩcina wanjĩtĩkĩria nĩ gũthiĩ ta ndagĩka 2 tu ndigũkĩria 2 rĩ warĩkia gwĩka kĩũndũ kĩu gĩa kũruta nda na mahĩtia rĩ ndenoti ndĩnarutĩrwo kwĩ ndagĩtarĩ arutĩrwo na gũkũ karumu-inĩ rĩ nĩ gũtarũrwo watarũrwo nĩ ta kĩmũtĩ kĩrameraga wa munya nĩ ta rũrĩo rũgũtambĩte watarũra kĩronda gĩgacoka ho kĩronda tugaga atĩrĩrĩ nĩ agĩa na sepsis kana nĩ atogota na kũrĩa uterus thĩinĩ rĩ hau ũrona thakame kiuma rĩ githĩ ti gũtogota hagĩtogotete na githĩ ti gũtarũka hatarũkĩte hatumwo nakĩ hatigithio rĩu nĩ hagĩtiga kura kana haithuru ũngĩthaka rĩ ona no hoire nginya ũkue na nĩkĩo mũteng'eragio arĩa meka ũguo rĩ inyuĩ airĩtu ũkona nĩ mwateng'erio thibitarĩ cia thirikari no namo marĩgĩtarĩ nĩ mere atĩrĩrĩ whereas bũrũri wa Kenya kũruta nda nĩ illegal no wohwo no mũkerwo atĩrĩrĩ wona wa mũthambia rĩ na wa mũruta nda ĩyo ĩgũtigarĩte tondũ ekirwo maũndũ macio karumu kana thutha rĩ mũrekereria thiĩ na ũrimũ ũcio wake nĩ agatũngana na mathĩna make thutha-inĩ acarĩtie mwana ta ũcio akaga tondũ nĩ athatire ũngĩruta ũngĩtarũka handũ hagĩe kĩrema waikaranga ningĩ ũtarũke rĩngĩ hagĩe kĩrema kĩngĩ na ndũkaneciria atĩ tondũ nda nĩyoima na nĩ watiga kura atĩ kĩrema nĩ kĩehera no ona haha ndĩkĩrĩ kĩrema ndacinirwo nĩ bathi na gĩtieheraga gĩtũraga permanently na uterus nĩ ĩgĩaga irema ici igatũra rĩrĩa itumbĩ rĩgoka itumbĩ rĩa fertilizer tuga nĩ embryo kana tukamĩta fetus ya korwo nĩ njikarangu yageria kwĩyenjera rĩ ĩgakora kũndũ gũtenderũ gũtangĩnyitĩrĩra mwana nĩkĩo o maita marĩa airĩtu mekũruta mahu noguo marething'ĩrĩria gũthata noguo marething'ĩrĩria kũgĩa na sexually transmitted diseases. Reke njũrie atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ kũrĩ andũ already thaa ici mekĩtwo ũguo na makarutwo nĩ wega nĩ wera arĩa thaa ici matarutĩte maciare mwana tondũ mwana ti kĩronda na nĩ egũkũra na rĩngĩ nĩ kĩrathimo gĩaku na rĩngĩ wakorwo no ũcio wĩnake ũkaga ũtũra ũtũrĩre ũkamũcaria ũkarĩha makiri na makiri ũkĩmwetha nĩguo rĩu kũrĩ mũndũ ũrutĩte thaa ici na nĩ araura na araiguo mathĩna egwĩka atĩa we ũraura tondũ nĩ ũrarutire nda na ũrarutĩra na nyunjurĩ ũrĩ o witũ bado nĩ tũkwendete thiĩ ũherere Ngai ucoke ũcemane na ndagĩtarĩ mũgĩ ndagĩtarĩ akwandĩkĩre rĩrĩ karũa gakuga atĩrĩrĩ ta tũthimĩre rĩrĩ kĩronda kĩu kĩraita maĩ mena mahira rĩ kana gathakame kau karathiĩ na mbere kuma rĩ kana tũkloti tũu tũrathiĩ na mbere kuma na njĩra cia ũciari cia mũirĩtu ũyũ ũrarutĩte nda rĩ infection ĩyo rĩ ria rĩu rĩ na kũu thĩinĩ rĩ nĩ rĩrĩkũ nĩ cong'e kana nĩ ngothe kana nĩ thangari no nginya tũgere culture and sensitivity twambe tũthime nĩ bacteria irĩkũ ciacokire nĩ protozoas nĩ chlamydia nĩ E. coli nĩ staphylococcus icio ciothe no bacteria ũragweta nawe nĩ iria icokaga atĩrĩrĩ wangeci witũ ũngĩthiĩ ũmunye kĩmũtĩ kĩa mũbebe ũguo rĩ kĩrĩa kĩramerete na hau hanyu kiugũ-inĩ rĩ ũkĩmunye rĩ tondũ ũmwe na kũmunya mwana nĩguo wonaga rĩrĩ hagoka tũthigiriri ndiũĩ na kũrĩa tumaga hagoka nyenje hagoka tũruithia rũme hagoka mũgaca hagoka tũnyamũ tũu tuothe rĩ tũkaga irima rĩrĩa harĩa ũmunyire kĩmũtĩ arĩ tũruithia rũme ni tuothe mĩnyongoro harĩa ũmunyire kĩmũtĩ ũguo nĩguo mũtumia aruta nda carelessly nĩguo gũthiaga akagĩa na bacteria icio ndagweta ta 8 hĩndĩ ĩmwe
chlamydia, staphylococcus, nyamu igwitwo ona CMVs tondu hatina treatwo riu no twambire tutware giko kiu kiranyururuka laboratory mathakame macio maranyururuka ona tigo guo ona undu uraigua ta tongeira kiria ona egukigua kinunga na dagitari kindu kia mbere ri ona kimwe examine ri egugikira gloves ekira gloves agaikia guoko akageria kurora niki cervix ihana atia na hari test yekaga twitaga sniff test ageka akanungira akarora riri dagitari kaini meonagira ai riu egugika atia na niguo kuruga kirikuo turutaga daily bread ageka sniff test tondu E. coli munungo wa E. coli ti undu umwe na wa staphylococcus na ti undu umwe na wa chlamydia no na chlamydia cio cienyewe ni mithemba mugwa riu no nginya tumenye niki giki ni thangari iriku yagiire ni thangari iriku yagiire kironda-ini kia muiretu uyu bread yanyire kuo tumirutaga riu tugugika atia ona twamenya riu ni kukire appropriate drug riu riu ni wakijanganya kiuria kiu gigi uria kiu kingi kana akoro bread niyo yoka gwithothoga na ndui niguo kihonia ni kiriku kia ciana tondu no irakigia kuri andu maheaga ciana ciao makamathecithia cindano kuri angi mamekiraga nginya ndawa guku na ni kworo tukinyite handu tangihota gu control mwana ona hau warikia naho ri niho wagwira niki ati mwana wauga atiriri ni gukinyite hindi aciari makaremwo ni gucontrol ciana na aciari makoya ciana magathi magekirithia implant niguo urauga wega muno kuremwo ni gucontrol mwana na ibuku ria Ngai riugite atiriri wira wa mbere wa na hau mamutumia haha wauga uguo wira wa mbere wa muciari ri ni gucontrol na kudiscipline mwana na muciari niwe pastor wa mbere na fatiri wa mbere na niwe dagitari wa mbere niwe wagirwo ni kuria muiritu atiriri iniki kiratu motinde nyumba period ciaku ni irokire ni responsibility ya muciari haya ti responsibility ya muciari gwikirithia mwari implant kana kumuhe tondu amuhe ri ngie no wekira ri ni ngia ya reverse ya mutumia uyu kana ya kairetu gaka wauga atiriri nyondo itige gukurira hau tondu no wa reverse utumia wake no wauga atiriri muiritu uyu na wakinya miaka 28 ri ukaruta nderu ai wakirivazi hau niho mistake iria andu mamekaga ageciria atiriri contraception particularly hormonal contraceptives iria twitaga progesterone contraceptives wekira oguo ni ngia ya rivathi otumia wikiraga to kwaga kugia mwana ni kuga nduike mundurume hanini ni kuga ndige gucoka kuona period wega ni kuga hormone ituike imbalanced ni kuga mururu uria mutumia obetwo naguo unyihanyihe ni kuga uterus yakwa ri ndigakure ni tondu hormone iria ikuragia uterus nigetha kinene gigakua nginya mahathari igastopwo hormone iria ikuragia matumbiri follicle stimulating hormone iwe gitagwo luteinizing hormone hari gitagwo estrogen estradiol and the others hari gitagwo progesterone ciothe ri ugacioya ugekira ngia ya reverse ngia reverse na mwana ni gukura rathi na mwana ni gukura gukuraga koguo akorwo ni gukuragia tuthetha ndugu ri niguo tukarugamira hau akorwo ni gukuragia ovary na ovary ri ikamba kurugama wajira atiriri muciari wikirithirie muiritu wake koiro ni njugaga koiro ona kaba koiro handu hakumuthecithia ki macindano ona mage mana guku na ni njiraga aciari atiriri na particularly atumia ithui twakwira kenda we no kanywe ri ni ndi na authority I'm registered in Kenya number 847 witikirio gukune dawa onegethie egwike mauru ni ndingiurio tondu license no ta mundu license to gutwarithia mutoka no ri uri side effect cia dawa yo ni njagirwo ni gugutwariria ngwire tondu ndagutheca cindano eno aikorwo ni urendaga mwana haini eko delay tondu ndagutheca cindano eno
angikorwo ni urendaga ovari ciaku ikure kai ni iguthie kahora ai riri mwiragwo tari we wangecina arataku na tumia ari angi dagitari agakorora acoka kwira thie na hau he gacuka na hau thiini ukome ugatanda-ini no rute nguo ni njukite gugutheca murugamirio hau umwire atiriri dagitari ungi nake witagwo Kibe wi Bwiri araugire atiriri unjire niki kiu uratheca nakio na side effects ciakio ni iriku na karatathi kau ke dawa yo thiini ri unenga thome nigetha amenye side effects cia dawa iri uratheca nayo ona wewe wi pharmacy urendia dawa umenye ndwagirirwo ni kuruta karatathi kara gakoragwo hau thiini we nawe manufacturer wa dawa against once again chapter 244 Kenya law ndwagirirwo ni kurekereria dawa ethie in the market utalistate side effects cia dawa yo directly to the patient inyuire ni inyuira yari mutithoma karatathi tu reke ngori atiriri dagitari wagirire guthoma karatathi kau mbere ya kana thutha wa mbere ya utanambiriria kunywa dawa ri utanerwo thie na hau gaguthece ri ugatiriri dagitari please hari kindu gitagwo riri World Health Organization and United Nations Patient Charter right cia patient cia kumenya kiria aranio no nginya ngwire gugutheca cindano itagwo kina na chemistry itagwo kina side effects cia muthemba muna mawega mana nigetha wona wamenya ri woeguo ko uge ni ndetikira ndina ciuria igire no cokie na ihenya kiuria kia mbere kwina kairetu kuri mundu aroria kiuria aikarite miaka 3 atari ona period ciake amenoria thie na mbere kiuria gia kerere ni the best njira njega ya gubanga ciari ni iriku ambiriria na gia kairetu kau kaikarite miaka 3 riu ri ndakiuga ndathombera ndauga kiugo amenoria ni kwaga period amenoria ni kunora no dinauga kunora ndauga amenoria ni undu wa gitumi giki kana giki he itumi nyingi o toria tukugite mundu no akorwo na tumor no akorwo guku mutwe gwina problem pituitary kana handu twitaga hypothalamus gitumi gia keri ati tuoe thimu kuri mundu uhurite thimu nigetha ucokie kiuria kiu hello ko ndeithia hello David ni kwega muno ate utire na uru Jimmy yeye muthugiti Kibe ni ageithika kiuria giaku ni kiriko muthi ni nani wenda kumcongratulate thank you munyo airetu na yari man kola matikane gwatia thank you muno thank you tidia thayo Jimmy amen okay thank you muno reke tucokie kiuria rekereria kiuria kiu gia period ati no akorwo homoni ciake ni cia thorojanire ni kuri primary amenoria o toria mundu aciaragwo ukona mundu uyu aciarirwo atari gutu kana kwi ngini kana mundu aciarirwo guoko kumwe mundu no aciarwo uguo aciarwo na problem ya handu ha he mutwe handu hetagwo hypothalamus kana handu hangi hetagwo pituitary aciarwo uguo iyo niyo primary amenoria na ndambagiriria period agacoka ikaga ino ingi nayo ri ni muiritu ni ambiririe period ni onete mwaka umwe kana iri secondary amenoria o rimwe ri gukaga kihonia niki riu no nginya twambe tumwike riri he itumi nyingi muno tumwike nyamu twitaga hormonal profile tumurore kanyamu gwitu indo tuingi tigukeria science nyingi GnRH riu hormone icio gonadotrophin releasing hormone tucoke twike pituitary glands hormones ociruteke oko kana ogocirutira ha thakame gathakame okani kaigana oguo gathakame gaka nige kunjira atiriri uyu ti muiritu uyu hormone ciake ri cia muthuri thakame yo ni kunjira uyu ni kuhuthira huthirire family muno heto nyamu turahuthirwo na marahuthirire makiri na makiri hindi ya holiday twitagwo e-pill marahuthira na njira njuru muno e-pill
kau ri gagithukagia mundu agathie amenoria akaga period amenorio kiathimo thakame nigetha imenyeke ni profile ethitange riu ri the best njira ria tega yo ciari na ni kurikia twatigaria ndagika imwe. Oh my god, gutire njira njega ya kubanga uciari tondu o mundu hari muregaga agetikirwo nino koguo ri nie recomendaga iria nani hormono iyo nani hormono ikoragwo IUCD intrauterine contraception kana contraceptive device niyo ya koiro kana kopati kana ndu no riu ri akorwo ni guthecwo ri reke marigitari makaria makera mundu ino cindano itagwo na side effect na ino ni mborogoto itagwo na side effect na we wa miaka igana ona koguo ino niwe kwagiriire o mundu na riake geithania turikie ni wega muno mwambiririe mwaka wega uyu ni mwaka wa gwika maundu mana gukorwo na health njega muno namba imwe namba igire gutonga no nginya mugerio ria o mundu agerio ria gutonga namba akafongia mberiria na hau neo ya gatatu ni ikare wi mukenu ya kana please work hard niguo na idakena muno na haria turi hotaga guteithania ri ni ngoragwo ndi tiari guteithiriria na ni ngateithiririo. Thank you very much. Thank you muno dagitari. Wega muno. Na ni ukoragwo Facebook? Ni ngoragwo Facebook. Takatia. Kibe at St Mary's. Kabisa. Thank you very much. Negatho muno mwiroreri wa Kameme TV tumana dagitari Inyathio na ni agitwira maundu mega na maundu ma kiguni na maundu mangikorwo magithie na mbere na gutwara muturire witu mbere ndugathie kurutirwo mahuna ku kana kwika maundu mangi mana ku thutha tondu ni ugukorwo wi ugwati-ini munene gia kana auga ugie kana na uguo niguo gutari wangicwa Kariuki ni ritwa riakwa tombe tuthie thiini wa thoko na nigetha tumenye thuguri tari atia nigetha tucoke twikire ndurumo.